twenyihia hariwe, twenyihia hariwe, twenyihia hariwe Baba, twenyihia hariwe. Twagukumia Ngai witũ hwa-inĩ wa ũmũthĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hinya waku nĩ mũnene Ngai wa gũkumio. Twagũthathaiya twakwĩnyihĩria Baba, nĩ wega nĩ hinya waku hwa-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ tha ciaku Baba, nĩ wega nĩ riri waku mũthamaki mwega, nĩ wega nĩ riri waku, nĩ thengiũ Baba, wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twagũthathaiya twagũtũgĩria twakwambararia Baba, kwaranĩria nawe hwa-inĩ wa ũmũthĩ hamwe na ngoro ciragũthathaiya. Thengiũ Ngai witũ, thengiũ nĩ hinya waku, wĩ wa mwanya, wĩ wa gũkumio, wĩ wa gũtũgĩrio Mwathani, wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai mũtheru. Marĩtwa mothe mega nĩ maku Baba, nĩkĩo twathengerera mbere-inĩ yaku hwa-inĩ wa ũmũthĩ, tũke tu tũkwambararie tũgũkumie tondũ wĩ mũtheru. Tũhoya kwanjanĩrĩria nawe Baba, tũgĩgũkumia Baba, ona tũkĩigua mũgambo waku Ngai. Tũhoya ngoro ici Mwathani ikũnyitanĩra hamwe na ithuĩ Baba, tũhoya kũrathimanĩrio harĩ mwena wa Mwathani, ona ithuĩ ndũgatũhĩtũke Baba. Tunaomba uwepo wako jioni ya leo, tunaomba Bwana unene nasi, tunaomba uwepo wako Baba yetu, malaika wako wa uimbaji, tutumie kama chombo Mungu wetu, wastahili sifa na utukufu. Twatangathĩra ũthamaki wothe wa shaitani Ngai ũrĩa ũrũa roho wa wini gũtwaka kanitha-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũhoya Mwathani tũgĩgũkumia Mwathani, ndũgetĩkĩre shaitani one kanya Mwathani, reke twagũkumia Mwathani, ũringe ciama kũrĩ ngoro ici, meria maitũ nĩ tũkuona Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai. Tunaomba ibada ya jioni ya leo Bwana ifanye kitofauti Bwana na zingine tumefanya kukuinua, ugani ũceraga Mwathani thĩinĩ wa gũthathaiya Mwathani, kĩo twakũhoya Roho waku mũtheru, tũngĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku, tũkwenda Mwathani Jehova ũgarũrani maũndũ, ũhonie arĩa othe marwarĩte hwa-inĩ wa ũmũthĩ, arĩa moretwo nĩ thayũ mahe thayũ, arĩa Mwathani marabatara Mwathani kũũmĩrĩrio nĩwe, kũhetũkĩra rwĩmbo rwa gũgũthathaiya. Tunakuomba Jehova Mungu, unene na wao Bwana, uwatendee Mungu wetu, tufanye kama chombo Bwana, tumie sauti zetu Bwana, tutumie upendavyo Bwana katika uimbaji. Tunakuomba jioni ya leo, tufanye baraka kwa wapendwa jioni ya leo. Wengi Bwana wamekata tamaa Mungu wetu, wengi wamefika mwisho, agemeruo-inĩ, agemena ciũria Baba, mekĩre hinya Baba, tũgĩgũkumia Mwathani, tũgĩgũthathaiya Baba, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Tusaidie Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe unayeweza, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe nena nasi Baba, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe unayeweza, ni wewe Baba, ni wewe Bwana,
Haleluya. Ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe. Zungumza Baba, ni wewe. Ni wewe Baba. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Oh, ni wewe. Unaeweza, ni wewe. Ni wewe Baba. Ni wewe. Haleluya. Ni wewe Bwana. Ni wewe Mwokozi. Ni wewe jioni ya leo. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Unatupenda Baba, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Haleluya. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Oh, ni wewe. Unaetosha Baba, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Haleluya. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe. Jioni ya leo. Ni wewe Bwana. Oh, ni wewe. Utaetenda Baba, ni wewe. Ni wewe Baba. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Oh, ni wewe. Tunakuinua Baba, ni wewe. Yesu. Ni wewe Baba. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Unaeponya Baba, ni wewe. Ni wewe Baba. Ni wewe. Siku ya leo Baba, ni wewe.
ambayo unaona umefika mwisho, mwambie Jehova tunie, atakuja kutenda. Uine anaweka maginero na mema litu mwaini wa mwoga eraka inoya kukakushejelia maondo mafu. Niye yetu atatenda, niye atakuja kukupigania, niye atakuja kukuponya jioni ya leo, niye atakuja kukutia nguvu, niye tu atatumana kwa ajili yako. Neno la Mungu linatuambia kwa ajili ya wote wanaokuomba hawataibika milele, maana Mungu anawazia mema. Jioni ya leo, mpendwa, mahali ulipo, jitie nguvu ndani ya uwepo wa Bwana. Usifike mwisho, usione kama Mungu wako hawezi. Jioni ya leo ana uwezo wa kutenda zaidi ya fahamu yako, ana uwezo wa kukuinua zaidi ya fahamu ya marafiki zako wanakuomba, ana uwezo wa kukutetea tena, ana uwezo wa kukondolea hayo makeshi, ana uwezo wa kusimama na jamii yako jioni ya leo, ana uwezo. Ni Mungu mwaminifu. Mkono wako Bwana unaweza, mkono wako Bwana unaweza, mkono wako Bwana unaweza, Baba unaweza, mkono wako Bwana unaweza, mkono wako Bwana unaweza. Jehova Mungu, tunakuhimidi, tunakuinua Mungu wetu, wewe unaweza, mkono wako waweza, macho yako yatazama wanadamu Bwana, ukiwa katika kiti cha enzi, kumaanisha ya kwamba unaweza mambo yote. Jioni ya leo tunakuomba ombi moja Bwana, ukatatua shida ambazo Bwana wanadamu Bwana wanaokulilia jioni ya leo, wanaopitia Mungu wetu, ukatatua kupitia nguvu zako. Mungu mwenye rehema tu ni wewe, macho yako yatazama Bwana, kitafuta watakatifu. Tunakuomba jioni ya leo, ukatendea mtu jioni ya leo muujiza atakaoshuhudia Baba yetu. Tunakuinua, tunakuhimidi Baba yetu, tunaposikia neno lako Bwana, unaponena nasi kupitia mtumishi wako Baba yetu, ukanene naye Bwana, neno ambalo litatuongoza katika kuabudu jioni ya leo. Tunaomba Bwana uwepo wako ndani yake, nena naye Mungu wetu, nena nao wote Bwana unataka Jehova kuatie nguvu kupitia neno. Tukuze maana wewe ni wa ajabu, wewe ni mwalimu mwema. Nena nasi Jehova, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tukuamini. Karibu mchungaji. Praise God. Praise God. Amen.
Twendete ngenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na ningĩ gũtũruta mũtwe kũnduta mũtondũ-inĩ wa mehia. Ngwenda twarie kiugo kĩnini gĩthĩ-inĩ ibuku rĩa in the book of Psalms from verse 25 kwambĩrĩria hau kamũhari ka ĩmwe. Thaburi 25 kuma kamũhari ka ĩmwe. Nakĩo kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ: In you, Lord my God, I put my trust. I trust in you. Do not let me be put to shame, nor let my enemies to triumph over me. Mwathani agocwo. Nakĩo kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ: atĩ we Jehova Ngai wakwa, mwĩhoko wakwa ndĩwigĩte harĩ we. Mwathani agocwo. Ũguo ici nĩ ciugo ciaragio nĩ ndungata ya Ngai yetagwo Daudi. Nĩyo yaragia ciugo ici ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 25. Nakĩo kamũhari ka mbere nĩko karauga atĩ naguo mwĩhoko wakwa rĩ ndĩugĩte harĩ we Jehova Ngai wakwa. Mwathani agocwo. Ũguo Daudi mwĩhoko wake ndaigĩte harĩ andũ, ona ndaigĩte kũrĩ family kana kũrĩ aciari ake, no mĩndĩ awigĩte harĩ Jehova. Mwathani agocwo. Ũguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, onawe iga mwĩhoko waku harĩ Ngai. Mwathani agocwo. Ndũkareke mwĩhoko waku ũgwe moko-inĩ ma andũ, ndũkehoke arĩa mahuana ta menacio. Mwathani agocwo. No mĩndĩ wĩrute kwĩhoka guoko kwa Ngai. Mwathani agocwo. Atĩ Daudi nĩ kwĩra eraga Jehova atĩ mwĩhoko wakwa ndĩwigĩte harĩ we. Mwathani agocwo. Ũguo Daudi mwĩhoko wake ndawĩroretie kũrĩ family yake ka kũrĩ athamaki, no mĩndĩ awigĩte harĩ Ngai. Mwathani agocwo. Ona we mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ngwenda gũkwĩra, iga mwĩhoko waku harĩ Ngai. Andũ no magũfail, aciari no magũfail, ona andũ anyu no mariganĩrwo nĩwe, no mĩndĩ wehoka Jehova ndariganagĩrwo nĩ mũndũ, ndariganagĩrwo nĩ arĩa mamwĩhokete. Mwathani agocwo. Ũguo gũtirabatarania maũndũ maingĩ, nĩ atĩ mwĩhoko waku tu. Mũrori wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa hwa-ini wa ũmũthĩ ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ mwĩhoko waku ndũkawige moko-inĩ ma andũ, ona ndũkaiga wĩ family, ndũkaiga kũrĩ acio meigweta, no mĩndĩ iga mwĩhoko waku harĩ Ngai. Mũndũ nĩ athiaga akanogio nĩwe, ona cieni mathiaga makanogio nĩwe, ona acio wonaga ta makwendete mũno nĩ mathiaga makanogio nĩwe, no mĩndĩ he mũndũ ũtanogagio nĩwe, na nĩwe Jehova. Ũguo mwĩhoko waku rĩ wige harĩ Jehova, ũcio mũnene wa ita, ũcio mũrũi mbara wĩ hinya. Mwathani agocwo. Kamũhari ga kerĩ gakauga atĩrĩrĩ: I trust in you. Do not let me to be kamũhari ga kerĩ gakauga atĩrĩrĩ: I trust in you. Do not let me be put to shame. Atĩ nawe mũthama atĩ ndũkareke njonoke. Koguo ici nĩcio ciugo Daudi aragia na eraga Ngai ndũkareke njonoke. Ũguo kũrĩ andũ maikarĩte hau metereire ũconoke, kũrĩ andũ maikarĩte hau makũrorete metereire downfall yaku. Ũguo wehoka Mwathani. Rĩrĩa rihoya rĩa Daudi nĩ kũhoya hoyaga Mwathani akĩmwĩra atĩ we mwĩhoko wakwa ndĩwigĩte harĩ we, ndũkanareke njonoke Mwathani. Ũguo kũrĩ andũ makorwo maikarĩte hau imiao metereire ũconoke, imiao maikarĩte hau metereire downfall yaku. Mwathani agocwo. No mĩndĩ arĩa othe mehokete Mwathani maticonokaga, matiũragwo nĩ hinya. Mwathani agocwo. Ĩkenderea kuga atĩrĩ kamũhari-inĩ kau ga kerĩ: Now let my enemies triumph over me. Mwathani agocwo. Atĩ nacio ndũkareke thũ ciakwa ciĩthekerere. Mwathani agocwo. Ũguo kũrĩ andũ maikarĩte hau makwĩroreire metereire ũgwe, metereire downfall yaku ĩkinye nĩgetha mone cia kwaria. Mwathani agocwo. Ũguo ihoya rĩrĩ nĩ Daudi wahoyaga, nĩ amenyete atĩ maitho ma thũ mamũrorete, nĩ amenyaga atĩ thũ nĩ cirongoreirie metereire aconoke. Mwathani agocwo. Thũ ciake ciaikarĩte ciathamĩtie tũnua cietereire downfall ya Daudi nĩgetha aconoke. No mĩndĩ rĩ kamũhari ka mbere kauga atĩ mwĩhoko wakwa njigĩte harĩ we. Mwathani agocwo. Ũguo nawe mũthenya wa ũmũthĩ wiga mwĩhoko waku harĩ Ngai ndereka ũconoke, wiga mwĩhoko waku harĩ Ngai
ndereka ũrwo nĩ hinya. Wĩiga mwĩhoko waku harĩ Ngai, thũ ciaku citie kuona. Acio meyonaga ta marĩ hinya mũno matie kuona. Acio meyonaga ta marĩ igweta mũno matie kuona. Nĩ tondũ mwĩhoko waku wĩigĩte harĩ Ngai. Ndwĩhokete andũ, ona ndwĩhokete indo iria Ngai akũhete. Ndwĩhokete mĩhuko ya andũ, kana ndwĩhokete mbia ciaku, kana ndwĩhokete akaunti yaku, no mĩndĩ wĩhokete Jehova. Mwathani agocwo. Ũguo na hwa-ini wa ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ngwenda gũkũmĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, mwĩhoko waku wĩige harĩ Ngai. Ndũkawĩige moko-inĩ ma andũ, andũ no magũfail. Ndũkaige harĩ family, nĩ thiega kũrega kana kanogio nĩwe. No mĩndĩ wĩiga mwĩhoko waku harĩ Ngai, ndanogagio nĩwe. Ona ndarĩ agwĩciria ũru. Kamũhari ga gatatũ gakauga atĩrĩrĩ, no one who hopes in you will ever put to shame, but shame will be over those who are teachers without case. Mwathani agocwo. Ate no arĩa maigĩte mwĩhoko harĩ we, gũtirĩ ũconokaga. Ndũrĩ wareka mũndũ ona mũwĩigĩte mwĩhoko waku harĩ Ngai aconoke. Ndũrĩ wareka mũndũ ona mũwĩigĩte mwĩhoko harĩ we aconoke. Mwathani agocwo. Ũguo nawe wĩiga mwĩhoko waku harĩ Ngai, Ngai ndereka ũconoke. Ngai ndereka acio mareyona mũno, kana Ngai ndereka, Ngai ndarĩ kũneana moko-inĩ ma thũ. Mwathani agocwo. No nĩ wehoka guoko kwa Ngai. Wamenya kwĩhoka guoko gũkũ gũrio wamenya kwĩhoka guoko gũkũ kwa Jehova rĩ, ndereka ũconoke. Ona thũ cikarĩte thĩ cikwarĩrĩrie, ndereka ũconoke. Mwathani agocwo. Ngai ndereka ũconoke. No nĩ waiga mwĩhoko waku harĩ, no nĩ wamenya kũmwĩhoka, no nĩ wamenya kũmweterera. Hallelujah. No nĩ wamenya gũikara gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yake. Mwathani agocwo. Kamũhari gaka na gakauga atĩrĩrĩ, show me your ways, Lord, teach me your path. Ugo kamũhari gaka na nĩ Daudi weraga Ngai atĩ bundithia mĩthiĩre yaku, bundithia mĩgendere yaku Mwathani. Mwathani agocwo. Uguo Daudi nĩ amenyaga kũrĩa andũ maikarĩte hau metereire njonoke, no mĩndĩ ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ, reke Mwathani abundithie mĩthiĩre yake. Ona Mwathani agũbundithie mĩgendere yake, nĩgetha acio metagĩrĩra ũconoke matikano nĩ ũgĩconoka. Acio mendaga ũconoke, acio mendaga ũrwo nĩ hinya, acio maikaraga thĩ gũkwarĩrĩria. Ngai agũbundithie mĩgendere yake, Ngai agũbundithie njĩra ciake, hatirĩ hĩndĩ magakuona. No mĩndĩ mwĩhoko waku wawĩiga harĩ Ngai, ndereka ũconoke, ndereka ũrwo nĩ hinya. Mwathani agocwo. Kamũhari ga gatano kauga atĩrĩrĩ, guide me in your truth and teach me, for you are my God who saves me, and my hopes is in you all days long. Mwathani agocwo. Atĩ naguo mwĩhoko wakwa ũrĩ harĩ we Ngai. Mwathani agocwo. Ũguo mwĩhoko waku ndũkawĩiga moko-inĩ ma andũ, ndũkawĩiga moko-inĩ marĩa andũ acio meyonaga mũno. Ndũkaiga mwĩhoko waku harĩ andũ acio marĩ igweta. Ndũkaiga mwĩhoko waku harĩ ciana ciaku. Ndũkaiga mwĩhoko waku kũrĩ andũ athĩ. No mĩndĩ wĩbundithie kwĩhoka guoko gũkũ kwa Ngai. No nĩ Ngai wetikira Ngai agũbundithie mĩgendere yake, wetikira Ngai agũbundithie mĩthiĩre yake, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũteconoka. To kiugo gĩkĩ kiugo nĩkĩo kiugaga atĩ acio manjĩhokete mahuona kĩrĩma kĩa Zayuni matingĩinainio. Mwathani agocwo. Ũguo nawe wĩ hau ũrĩ, wehoka guoko gũkũ kwa Ngai, gũtirĩ ũndũ kana kĩndũ kĩroka gĩgakũinainia. Ona wona ta makũmbĩ mokĩte maingĩ, ona wona ta thũ cigũkĩrĩire mũno, Ngai ndereka cihotane, tondũ mwĩhoko waku ũrĩ harĩ Ngai. Ngai ndereka ũrwo nĩ hinya, tondũ mwĩhoko waku ũrĩ harĩ ye. Mwathani agocwo. Ũguo hwa-inĩ wa ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkũhoera, ĩra Ngai nĩ ũrabatara guoko gwake gũkorwo igũrũ rĩaku. Ĩra Ngai nĩ ũrabatara agũbundithie mĩgendere yake. Ĩra Ngai nĩ ũrabatara kũiga mwĩhoko wake harĩ ye. Rĩngĩ wanehoka andũ, rĩngĩ wanehoka aciari, rĩngĩ wanehoka arata, rĩngĩ ona wanehoka thirikari,
Egago fail. No me do iga mwihoko waku hari Ngai. Hatire muthenya ono mwagako agakugoithia. Hatire muthenya ono mwe arire koconoke. Ari kwaragira methe mwe mukarianira na tho ciaku. Ugithikiriria uria ciragubangira. Mwathani agocwo. Oguo hwa-ini wa umuthi. Tukienda na ibada ya hwa-ini wa umuthi. Undu uria ngwenda ukura ni ati iga mwihoko waku hari Ngai. Ndereka uconoke. Ndereka urwo ni hinya. Ndereka ugwe moko-ini ma thu. Ndereka ugwe moko-ini macio metagirira ugwe nigetha makwaririre. No mindi niwe hoka guoko kwa Ngai. Oguo hatire maundu maingi tati niwe uga mwihoko waku hari Ngai. Niwe Mwathani agubundithie migendere yake. Niwe ikara njira-ini iria cire cia Ngai. Hindi yo niguo atereka uconoke. Hindi yo niguo atereka urwo ni hinya. Hindi yo niguo atereka tho ciaku cikunyite. Uguo Ngai wa muoyo murathime na mweka maundu mega. Tukienda na ibada ya muthenya wa umuthi. Undu uria ngwenda gukwira ni hau ni ati ira Ngai ni urabatara gubundithio mithiire yake ni Ngai. Ira Ngai ni urabatara ni ndirenda utue Ngai ari we hinya waku. Let God be the source of your strength. Reke Ngai akorwo hau niho urutaga hinya waku. Mwathani agocwo. Uguo Daudi ni amenyaga mwihoko wakwa ingeiga kuri andu no mari unina. Mwihoko wakwa ingihoka andu aya no mari thekerera. Hatiri hindi magakinyaniria mihoko yao. No mende ndehoka Ngai. Mwathani abundithie migendere yake. Mwathani abundithie migendere yake. Ndiritwaranaga nake. Ndakareka njonoke. Ndakareka ngwe moko-ini ma thu. Uguo ndo uria ngwenda gukwira hwa-ini wa umuthi ni ati tua Ngai hinya waku. Tua Ngai hitho yaku. Tua Ngai hinya waku. Reke Ngai atuike hau ati niho wagwa maguru-ini nduinamagirira andu. No mende wibundithie kuinamagirira Ngai. Ona ndukainamirira thirikari tondu no ikinya handu inogio niwe. No mende Ngai hatiri hindi akanogio niwe. Uguo hwa-ini wa umuthi undu uria ngwenda gukwira hau mwiroreri wakwa. Reke Ngai atuike hau. Reke Ngai atuike hinya waku. Reke Ngai atuike mwihoko waku. Reke Ngai akorwo mwihoko waku. Reke Ngai akorwo hinya waku. Reke wananyororio. Reke wanagirwo kiene. Reke wanahoka andu magagufail. No muthenya umuthi ndi hau gukwira. Ndi ha gukwira ati wihoke Ngai. Ona aciari manakinya handu makadisown ciana ciao enyewe. No mende Ngai hatiri hindi muthenya agakinya wa mwihoka wa mwitikira. Hatiri muthenya igakinya ati agukane aca. Uguo hwa-ini wa umuthi undu uria ngwenda kumwira Ngai wa muoyo murathime na mweka maundu mega na mutue Ngai hinya wanyu. Muoyo wakwa maria ngutura thino. Atukoine muthema muoyo wakwa maria ngutura thino. Wegano tugi ndecionaga ciumanite kuri we. Wegano tugi ndecionaga ciumanite kuri we. Tugukwihoka Mwathani, egio ni kiugo giaku Baba. Tugugweterera
niwe hitho, Jesu niwe hitho rĩakwa, Jesu niwe hitho rĩakwa. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, wegano tugi nĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we, wegano tugi nĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we, gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho, gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho, Jesu niwe hitho rĩakwa, Jesu niwe hitho, Jesu niwe hitho rĩakwa, Jesu niwe hitho. Jesu niwe hinya witũ, Jesu niwe hinya, Jesu niwe hinya witũ, Jesu niwe hinya, Jesu niwe hinya witũ, Jesu niwe hinya, Jesu niwe hinya witũ, Jesu niwe hinya witũ. Hinya witũ na hinya waku mũrũ na mũrũwe witũ hwa-inĩ wa ũmũthĩ, mwĩhoke Ngai ona thĩ ĩngĩcenjia, mwĩhoke Ngai ũcio wakũhonokirie, ũcio ũtũmĩte ũkorwo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, ũcio wanakũrũĩrĩra mbara nyingĩ, ũcio wanakũruta maruo-inĩ,
reke hwa-ini wa mothe tu utuagirire thiini wa mĩgoro citũ Ngai. Reke hwa-ini wa mothe tu ukorwo nĩ hwa-ini mũtũra muoyo ũtarĩ wa kawaida. Twĩhithe moko-inĩ maku Ngai, tũkĩhoya tũgũtongorio nĩwe na gũtwarana hamwe nawe hwa-ini wa mothe. We worship you, Jesus. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Baba, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Maisha yangu nayaleta kwako, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Maisha yangu naileta kwako, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Huduma yangu naileta kwako, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Maisha yangu nayaleta kwako, yasiaibike milele. Maisha yangu nayaleta kwako, nisiaibike milele. Jamii yangu naileta kwako, isiaibike milele. Jamii yangu naileta kwako, nisiaibike milele. Jioni ya leo tunakuomba Mungu wetu, usikubali hao wapendwa waibike Bwana. Wote ambao wanakuomba, wote wanakulilia Mungu wangu, na kuomba usiwapige jioni ya leo. Usikubali waibike Mungu wangu. Ona huyu Mungu wangu jioni ya leo ana maswali Mungu wetu. Timiza Mungu wetu, jibu ombi na dua lake jioni ya leo. Ona huyu Mungu wako anakulilia, ni uchungu wa mwili wake. Usikubali aibike tena. Ona huyu kijana, masomo yake Mungu wangu, usikubali ateseke tena jioni ya leo. Ona huyu baba yangu, mama anakulilia kwa ajili ya jamii yake na watoto wake. Usikubali waibike tena jioni ya leo. Watendee muujiza Mungu wetu, wakumbuke. Haleluya. Nimekukimbilia wewe
atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana katika maisha yako, atatenda, atakutendea. Haleluya. Jioni ya leo tunakutia atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana. Wewe familia unateseka, atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana kutetea tena, najua Bwana atatenda, Mungu mwema, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana kuponya anaweza, najua Bwana atatenda. Jioni ya leo Bwana unaweza Baba, atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana maombi yangu utatimiza Bwana, atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana atatenda, tunaomba Bwana utatenda, wewe utatenda, utatenda. Haleluya, atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana hilo biashara umeomba Mungu, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana kupigania vita, najua Bwana atatenda, anaweza. Najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana wewe kijana, najua atakutendea maisha yako. Najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana atakuinua tena zaidi na zaidi, atakuneemesha zaidi na zaidi, atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana jioni ya leo, najua Baba atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana kwa ajili yako mtumishi, najua atatenda jioni ya leo. Najua Bwana atatenda zaidi na zaidi, hata kama imechukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Baba atatenda, najua Baba atatenda, hata kama imechukua muda. Mimi najua atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana atatenda, hata kama unaona haiwezekani.
atatenda. Najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana mahali ulipo Bwana naweza jioni ya leo atatenda. Najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana kainiokaga najua atatenda. Najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda. Najua Bwana atatenda. si alikuja katika maisha wapendwa, ndani ya maisha watumishi tunasoma katika neno la Bwana, alikuja na wakatendea, hata kama inaonekana kama haiwezekani, hata kama umeona umefika mwisho, hata kama unaona wote wamekutoroka, Jehova yunawe jioni ya leo. Jehova yunawe katika maisha yako. Mpendo, usife moyo, jitie nguvu katika imani ya Bwana, jitie nguvu katika maombi. Wakati unamulilia Mungu wako, jitie nguvu unapomtegemea Bwana. Najua Baba atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama nachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama nachukua muda. Najua Bwana atatenda. Haleluya. Mahali ulipofungua kinywa chako, usitutazame tu, mwambie tu, najua Baba utatenda. Thini wa unduyu Ngai kokolika shiama, thini wa ruo konokolika kumajira Ngai, thini wa maundu maya no uguka, thini wa murimu no kana uhonie Baba, thini wa gicira giki Ngai no kana ni kuhotana. Angĩ mararigwo rũciũ mageka atĩa, angĩ mararigwo hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ gwatuka, lakini Mungu atakuja, haitachukua muda sana. Maombi mengi umeomba ukaona Mungu kama hawezi, mengi umeomba ukaona kama Mungu alikusahau. Usife moyo mpendwa, jioni ya leo jitie nguvu katika imani ya Bwana, jitie nguvu katika haya maombi. Mungu anakujua vyema zaidi ya binadamu venye wanakufahamu. Mungu anajua kwenye unapitia jioni ya leo. Jitie nguvu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Unaweza Bwana, hata kama chukua muda. Najua Bwana atatenda, atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama nachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama nachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama nachukua muda. Najua Bwana atatenda. Ngai twakwira tu utatenda jioni ya leo. Niguo twakwira tu Ngai, njoo tutende kwenye mioyo yetu jioni ya leo. No turathi na mbere na kwambararia Ngai, tunagutia Ngai mwene wa ũmũthĩ, tukagoca Ngai nĩ ũndũ
Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mareno. Na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera. Kwehokera mothe chama yaita Ithetiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Munene waita niwe ndĩhokera, negeretie nenemeto, negeretie
Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
Baba mweza yote, una nguvu haushindi. Pokea utukufu, twakupa heshima na sifa zote. Wewe Mungu umetukuka, twakupa Bwana, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, twakupa Baba, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, twakupa Baba, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, ndo maana Bwana twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, Mfalme mwema, mwaminifu, Baba weza yote, una nguvu haushindi. Pokea utukufu, mwenye nguvu, Mfalme mwema, mwaminifu, Baba weza yote, una nguvu haushindi. Hakuna ngumu kwako Bwana. Pokea utukufu. Mwambie tena, mfalme mwema, mfalme mwema, mwaminifu, Baba weza yote, una nguvu haushindi. Pokea utukufu, twakupa Baba, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, twakupa Baba, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, twakupa Baba, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka, Mfalme mwema, Mfalme mwema, mwaminifu, Baba weza yote, una nguvu haushindi. Pokea
sijapata tena kama wewe. Yesu hakujakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Mwenye ushindi ni wewe Bwana. Sijaona Mungu kama wewe maishani mwangu, sijaona, sijapata tena kama wewe. Hakujakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Jioni ya leo hakuna Mungu mwingine kama wewe maishani mwako. Unajua ya kwamba Mungu hajaikuachilia, Mungu wa ushindi na Mungu wa rehema. Mwenye uwezo wake hakujakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Teka hivyo na kaema. Tunaangalia
ngoro iria cikinyĩte mũico, ũromathunderera ithima ngoro-inĩ ciao Ngai, arĩa makinyĩte mũico mawĩra-inĩ mao Ngai, ũromathunderera ithima Ngai mawĩra-inĩ mao Ngai, arĩa makinyĩte mũico nĩ mũtũrĩre ũyũ, ũrothundũra ithima thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai, no tũgwetereire we Ngai, tũtirĩ na Ngai ũngĩ twetereire ithuĩ, tũtirĩ na Ngai ũngĩ twetereire athundũre ithima wĩra-inĩ ũyũ twĩrĩ Ngai, tũtirĩ na Ngai ũngĩ twetereire tiga tuwe mũmbi wa igũrũ na thĩ. Ngũthaitha tu Ngai, tũthundũrĩre ithima, tũrũririkane tu Ngai, ririkana ngoro ici cikinyĩte mũico, ririkana ngoro ici mũtũra muoyo ciracaya ũtukũ na mũgĩthenya, ririkana ngoro ici cigwetereire gũkuona na njĩra nene hwa-inĩ wa ũmũthĩ Ngai, arĩ mũthuri, arĩ mũtumia, arĩ mwana Ngai, ũroririkana ngoro ici Ngai hwa-inĩ wa ũmũthĩ, ririkana ngoro ciao, ũromambararia ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai, ũroĩtĩkĩra tu kwĩyonania wĩ hamwe nao hwa-inĩ wa ũmũthĩ Ngai, arĩ mũndũ wa biacara mũtũra muoyo, atũrĩte mũthenya mũgima atendetie kĩndũ Ngai, ũromwĩka ciama tu Ngai hwa-inĩ wa ũmũthĩ, ngoro yetu ĩgwetereire tu gũkuona na njĩra nene hwa-inĩ wa ũmũthĩ Ngai, ũrĩtĩkĩra tu kwĩyonania thĩinĩ wa ngoro ĩyo, twagũthaitha tu Ngai, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ, twagũtĩa tu Ngai, tugakwambararia mũno makĩria, twagucokeria ngatho tukiuga gũtirĩ kĩndũ tawe Jesũ Kristo, nĩ ũndũ wa hinya waku ũrĩa watũnengereria kuma rĩrĩa twambirie gũgũthathaiya mũtũra muoyo, twacokia ngatho twauga gũtirĩ kĩndũ tawe Jesũ Kristo, rwamũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ũndũ nĩ ciaku Ngai, nĩ ũndũ waku gũtirĩ kĩndũ tawe Jesũ Kristo. Ngoro ici mũtũra muoyo cia gwĩtĩkia hwa-inĩ wa ũmũthĩ, ngoro ici cia gũcokerera hwa-inĩ wa ũmũthĩ,
ngoro ici mutura muoyo wacokia kirigiriro thiini wao mutura muoyo ngoro ici mutura muoyo cigukinyete muico Ngai wariukie mutura muoyo miturire yao Ngai rwamukira ngumo goci ni undu gutiri gutawe Jesu Kristo ithu twe haha tu mutura muoyo tukumie ritwa riaku twambararie ritwa riaku tunenehie ritwa riaku Ngai tutire haha kwambararia maritwa maitu mutura muoyo tutire haha mutura muoyo kwambararia ngoro citu kana meciria maitu mutura muoyo twi haha tu ni undu wa kiugo giaku nigetha wonekane thiini witu ni ithu twage kuonekana thiini ha mutura muoyo rwamukira ngumo goci ni undu gutiri gutawe Jesu Kristo ugituma mutura muoyo tucemani na ngoro ici muthenya wa rucio mutura muoyo ngumo goci gucokerera watunengereria kanya gaki muthenya kanya kangi mutura muoyo mire muthenya wa rucio Ngai tugagucokeria ngatho na twambararie ritwa riaku na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aliye mwana na mkombozi wetu tumomba na atakuamini. Amen, amen and amen. Ithu itore iguru makini wako ona hinya ona gosho tene na tene. Amen, amen, amen and amen. Thank you mureri witu muthenya wa muthi kana twanyitanira nawe muthenya wa muthi Ngai amwike wega murathime muri andu magegania Ngai athi na mbere na kumwika wega tugutwambararia Ngai witu kiugo kia Ngai gitwariirie twihoke Ngai ucio ri iguru muno Ngai cia gukuthi ni kinyaga mwisho no Ngai witu ndakinyaga mwisho Ngai omworo murathima athi na mbere na kumwika wega muri andu magegania mahinda mau agea makwambararia Ngai witu Ngai rokuhotanira undu ucio kwiririirie to ni mwihokeku tuma na David Base na niketwa Joju wake nada ni mwono kuna ngenda Jesu na Apostle Ruben mweno yoke na producers Bush na Jimmy Ngai ameke wega camera operator agi God bless you team yothe na thank you muno ni mahinda mau twambararia Ngai witu Ngai amuhotane na mweke wega muthi na mbere na kuroria TV ya Theophilus TV murata wa Ngai Ngai wega mumbi wakwa nikureka njitanagio nawe witanio nawe ukirite witanio na muhiriga witu Ngai wega mumbi wakwa nikureka njitanagio nawe witanio nawe ukirite witanio na muhiriga witu ni wa muhiriga uria wa Juda wa murito uria wa Daudi ni wa muhiriga uria wa Juda wa murito uria wa Daudi ni wa muhiriga uria wa Juda wa murito uria wa Daudi nawe mwathi ninyonete magegania maingĩ na tugi mũnene nyũmba yaku na nĩkĩo thiaga ũngĩinaga kumanda menyana nawe mwathi ninyonete